Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩ nawe matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Ĩni tũgwĩtaga twĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Ĩni twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩni marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩni twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kanitha, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ. Kwa ũndũ ũcio tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa gũgĩtũrathimĩra mũthenya ũyũ. Tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ, twĩhokere Ngai maũndũ maitũ, mabataro maitũ na mahoya mothe marĩa tũgũtwara mbere ya Ngai. Tũgĩe na wĩtĩkio nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũhingĩria nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Watũhotithia gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai nĩgetha twĩitũrũre na kũrĩ we. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgima wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro na meciria. Mwathani, wa gũtũhotithia gũkorwo twĩ muoyo rũcinĩ rwega. Tũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai Ithe witũ. Tũkwenda Mwathani gũkwambararia na gũgũkumia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire nene waku Ngai, we ũrogocwo wĩ igũrũ mũno. Mwathani mwega na mũigua tha, tweneana moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria service ĩno Mwathani, wĩtĩkĩra gũtũtungatĩra na roho waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ Mwathani, tũkĩitũrũra na kũrĩ we, tũkĩhera mehia na mahĩtia maitũ Mwathani. Wĩtĩkĩre ũmwe witũ gũtũtheria nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we. Ngai Ithe witũ, twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna mabataro matiganĩte. Nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani, tũkĩambata kĩrĩma-inĩ gĩaku rĩu rũcinĩ rwega, nĩ ũgũcemania na mabataro mau maitũ, nĩ ũkũhonia arĩa arwaru, nĩ ũgũtwaũra arĩa Mwathani twĩna maũndũ maingĩ. Ngai, nĩ ũgũtũtheria na ũtuongerere hinya na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai Ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa ũharĩrĩirie ndungata yaku Mwathani. Nĩ twĩ na wĩtĩkio Mwathani nĩ ũgũtwarĩria na ũtũrathime. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twamaneana moko-inĩ maku makorwo me ma gũkũgocithia, nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima. Twakĩ commit mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũyũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũrathima, ona arĩa maratuona na online Mwathani, twamahoera kĩrathimo gĩaku. Ona arĩa me mĩciĩ matanahota gũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, onao twametĩria kĩrathimo gĩaku. Gĩtue moko-inĩ maku Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũkwambĩrĩria kũina rwĩmbo 92, nĩ wokire tondũ wa kũnyenda, iria ngũrũ nĩ 79, tũtongorio nĩ kwaya. 92 iria njerũ, 79, tũkĩgoce Mwathani tũkenete nĩ atwarahũra. Oro. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya mũrango wa kerĩ mũhari wa ithatũ gĩkauga, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩ gũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Isaya mĩrongo Isaya mũrango wa 66 ikoiga, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku wa gũtũrekera mehia macio maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Mwathani arogocwo. Karatathi igĩrĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩkene, gĩũke ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ũka ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ngoro ya ĩkene. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ wa Jesu, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Tũrũgamĩte, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina venait, tũrũgame tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo namba 208, kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ. Tũikare nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Kanitha ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Ĩĩ, ona niĩ ndĩ mwega, Mwathani arogocwo. Ithomo rĩa mbere nĩtũkũrĩona thĩinĩ wa Isaya, Isaya 5 kwanjia mũhari wa 18. Isaya 5 kwanjĩrĩria mũhari wa 8, sorry. Hĩ, kaĩ andũ arĩa maikaraga makĩingĩingĩhagia nyũmba ciao marĩ na haro-ĩ, o acio mongagĩrĩra mĩgũnda yao nĩguo ĩnyitane ta ĩrĩ ũmwe, o nginya hakaga handũ ha gũtigarĩria arĩa angĩ, nĩguo magĩtũũre marĩ oiki kũu bũrũri ũcio. Jehova mũnene wa ita nĩwe wanjarĩirie nĩwe wanjarĩirie ngĩiguĩra na matũ makwa niĩ mwene, akĩnjĩra ũũ: ti-itherũ nyũmba nyingĩ nene na ikagĩra igatigwo ikirĩte ihoru, ciagĩte andũ a gũciikara. Nĩ ũndũ-rĩ, mũgũnda wa ĩka 10 wa mĩthabibũ umithio waguo ũrĩtuĩkaga o ta bathi ĩmwe, nacio mbeũ cia kori ĩmwe umithio wacio ũrĩtuĩkaga o hĩba ĩmwe. Hĩ, kaĩ andũ arĩa marokaga gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo makahang'ĩre njohi mamĩnyue mũno marĩ na haro-ĩ, o acio maikaraga gũgakũra o nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩ ndibei. Inanda iria inene cia mĩgeto ona iria nyinyi nĩcio cionekaga maruga-inĩ mao, na tũhembe na mĩtũrirũ hamwe na ndibei, no matirũmbũyagia wĩra wa Jehova kana mageciria maũndũ marĩa megwĩka na moko, kana mageciria maũndũ marĩa megwĩkwo na moko make. Tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, na andũ ao arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu, na ikundi nyingĩ thĩinĩ wao ikahoteka nĩ nyota. Tondũ ũcio kwa ngoma nĩ kwĩyaramĩtie nĩ ũndũ wao, ta gwathamĩtie kanua gakuo gũtekũgerera. Naguo riri wao wa ũrĩa mekĩirwo ona kũingĩha kũrĩa maingĩhĩte, ona gothogotho ya inegene rĩao-rĩ, maũndũ macio mothe nĩ maikũrũkĩte magatonya kuo hamwe na mũndũ o wothe wao ũrĩa mũkeni. Tondũ ũcio mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũnene aikaraga e mũinamanie, onake ũrĩa mũnene akahinyĩrĩrio, naruo rũng'athio rwa maitho ma andũ arĩa etĩi rũkanyihanyihio. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe mũnenehie nĩ ũndũ wa ũrĩa atuanagĩra ciira na kĩhooto, nake Mũrungu owe ũrĩa mũtheru nĩwe ũgũtũũra onagwo e mũthingu kũna kũna. Hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo tũgondu Nĩ tũkarĩithagio o harĩa hena ũrĩithio, o nakuo kũndũ kũrĩa kwanangĩku kwa andũ arĩa aramu nĩkuo oiki makarĩithagĩria ndũru ciao. Hĩ, kaĩ andũ arĩa magucagia ũũru na mĩhĩndo ya maũndũ me tũhũ marĩ na haaro-ĩ! O acio magucagia mehia na mĩkanda ya ngari, na makoigaga atĩrĩ, "Ndikĩhi- ndikĩhi- ndikĩhi- ndikĩ-" makoigaga atĩrĩ, "Ndikĩhinyĩrĩrio wĩra wake arute narua nĩgetha tuone." Onamo maũndũ onamo onamo mũndũ onamo maũndũ marĩa ũcio Mũtheru wa Isiraeli ataranaga namo matikĩnguhaguhĩrĩrie moke tũmamenye. Hĩ, kaĩ andũ arĩa matuaga maũndũ moru mega, onamo marĩa mega makamatua moru, marĩ na haaro-ĩ! O acio matuaga nduma ũtheri, naguo ũtheri makaũtua nduma, ningĩ ũũru makaũtua kĩndũ kĩrĩ mũrĩo, nakĩo kĩrĩa kĩ mũrĩo magagĩtua kĩrũrũ. Hĩ, kaĩ andũ arĩa meonaga ta marĩ ogĩ, o nao arĩa meonaga ta marĩ na ũmenyi wa kũbarĩrĩra maũndũ marĩ na haaro-ĩ! Hĩ, kaĩ andũ arĩa me hinya wa kũnyua ndibei na makohĩgagĩrĩra ũthondeki wa kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma andũ marĩĩo marĩ na haaro-ĩ! Nao nĩo matuaga mũndũ mwaganu atĩ nĩ mũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩa mahakĩtwo, nake ũrĩa mũthingu makamũthahĩria ũthingu wake. Tondũ ũcio, o ta ũrĩa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rũcinaga itira iria itigagwo mũgũnda ikaninwo biũ, ona ta ũrĩa nyeki ĩrĩa nyũmũ ĩgũaga thĩ yahutio nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki-rĩ, ũguo noguo gĩtina kĩao gĩgatuĩka o ta kũndũ gĩgagĩtuĩka o ta kĩndũ kĩbuthu, onakĩo kĩrĩa onakĩo kĩro kĩrĩa onakĩo kĩro kĩao kĩgũrũkio na igũrũ ta rũkũngũ, nĩ gũkorwo nĩ maregete watho wa Jehova mũnene wa ita, na makamena ndũmĩrĩri ya ũcio Mũtheru wa Isiraeli. Tondũ ũcio marakara ma Jehova nĩ makanĩte mokĩrĩre andũ ake, na agatambũrũkia moko amatharĩkĩre na akamahũra. Irĩma nacio igathingitha, irĩma nacio nĩ igathingitha, na ciimba ciao ikaraganio njĩra gatagatĩ ta indo itetwo. Na rĩrĩ, ona harĩa gũtariĩ ũguo-rĩ, marakara ma Jehova matirĩ marahũahũa, guoko gwake no gũtambũrũkĩtio o na ũũru. Nake nĩakahanda bendera handũ igũrũ, ete ndũrĩrĩ iria irĩ kũraya mũno, aciĩte na inyuĩ, ciume itũũra-inĩ cia thĩ yothe, nacio cituĩke cia gũteng'era na ihenya mũno. Thĩinĩ wacio-rĩ, gũtikagĩaga mũndũ ona ũmwe gũtikagĩaga mũndũ ona ũmwe ũkonaga kana ũkahĩngwo, ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacio ũkagwatwo nĩ toro kana acũnge, kana mĩcibi ĩrĩa meyohete ĩregere, ona kana mĩkwa ya iratũ ciao ĩtuĩke. Nao nĩo mena mĩguĩ mĩũgĩ mũno, na mota mao mothe makagwetwo. Mahũngũ ma mbarathi ciao matariĩ ta ihiga rĩa nyaigĩ, namo magũrũ ma ngari ciao cia ita mathiage o ta rũhuho. Mũthũngũrimo-inĩ wao ũgaatuĩka ta wa mũrũthi, nao mathungurumage, nao magathunguruma o ta njaũ cia mũrũthi. Ĩĩ, ti-itherũ makararama na matahe indo ciao mathiĩ nacio macinũkie kwao, na gũtikoneka wa gũgĩcicokia. Hĩndĩ ĩyo makararama o ta ũrĩa iria rĩrurumaga rĩgĩikia ndihũ. Na mũndũ angĩgacoka kũrora bũrũri ũcio-rĩ, akona atĩ no nduma theri ĩrĩ kuo, na maũndũ ma gũthĩnania. O naguo ũtheri nĩũgathiĩkĩrĩrwo nĩ matu makuo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Mwathani arogocwo. Kwaya nĩ mweke mwega mũgathe Mwathani na rwĩmbo. Amini. Mwathani arogocwo, tũhũrĩre kwaya rũhĩ rwega. Thank you. Ngai aromũrathima. Rekei tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Atũmwo 13, Atũmwo 13, kwanjĩrĩria kamũhari ga 13 nginyagia 41. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1250. Arĩa monete no tũgĩe ngwatanĩro. Na rĩrĩ, Paulo na andũ a thiritũ yake makiuma Pafo mahaicĩte marikabu, magĩkinya Periga thĩinĩ wa bũrũri wa Pamfulia. Nake Johana akĩmatiga agĩcoka Jerusalemu. Nao marĩkia gũtuĩkania bũrũri ũcio moimĩte Periga, magĩkinya Antiokia, itũũra rĩa bũrũri wa Pisidia, na magĩtonya thunagogi mũthenya wa Thabatũ, magĩikara thĩ. Na kwarĩkia gũthomwo ũhoro wa watho o na wa anabii, anene a thunagogi makĩrekanĩria makĩmera atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, mũngĩkorwo mũrĩ a ũhoro wa kũũmĩrĩria andũ, mũngĩkorwo mũrĩ na ũhoro wa kũũmĩrĩria andũ nĩguo wĩrirei. Nake Paulo agĩkĩrũgama na arĩkia kũmakiria na guoko akiuga atĩrĩ, andũ aya a Isiraeli, na inyuĩ mwĩtigagĩra Ngai, na ta thikĩrĩriai. Ngai wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli nĩathurire maithe maitũ, agĩgĩtũũgĩria andũ a rũrĩrĩ rũu hĩndĩ ĩrĩa maatũire bũrũri wa Misiri, agĩcoka akĩmoimia kũu na guoko gwake kwa ũhoti na ũhoti. Na ihinda ta rĩa mĩaka 40 agĩkirĩrĩria mĩthiĩre ĩrĩa maathiaga nayo werũ-inĩ. Nake arĩkia kũnina ndũrĩrĩ 7 bũrũri-inĩ wa Kaanani, agĩcoka akĩmahe bũrũri wacio ũtuĩke igai rĩao, matũũre kũu ta mĩaka 450. Na thutha wa maũndũ macio akĩmahe atirĩrĩri bũrũri o nginya hĩndĩ ya mũnabii Samueli. Na thutha ũcio makĩhoya maheo mũthamaki, nake Ngai akĩmahe Saũlũ mũrũ wa Kishu, mũndũ wa mũhĩrĩga wa Benjamini, amathamakĩre ihinda rĩa mĩaka 40. Na arĩkia kũmweheria, agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki wao. Nĩwe Ngai oimbũrire ũhoro wake agĩkiuga atĩrĩ, nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendeire o ngoga, ũrĩa ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrĩendaga mekwo. Na rĩrĩ, Ngai nĩarehithirie Aisiraeli mũhonokia oimĩte rũciaro-inĩ rwa mũndũ ũcio, o ta ũrĩa eranĩire, nake Jesũ, nake nĩwe Jesũ. Ũcio atanoka-rĩ, Johana nĩambĩrĩirie kũhunjĩria andũ othe a Isiraeli ũhoro wa atĩ andũ merire na mabatithio. Nake Johana rĩrĩa arĩ aikarire akiririe kũhingia rũgendo rwake rwa gũkũ thĩ-rĩ, akiuga atĩrĩ, 'Mũgũkĩgereria atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩ ũ? Niĩ ti niĩ ũrĩa ũgoka. No atĩrĩ, nĩ harĩ ũgũũka thutha wakwa, na ũrĩa niĩ itaigaine wa kuohora mĩkwa ya iratũ ciake.' Atĩrĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, o na inyuĩ ciana cia rũciaro rwa Iburahĩmu, o na arĩa me thĩinĩ wanyu metigĩrĩte Ngai-rĩ, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ũhoro wa kũhonokanio kũu. Nĩ gũkorwo andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, o na anene ao, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmũmenya, o na kana kũmenya maũndũ marĩa marathĩirwo nĩ anabii, o marĩa matũire mathomagwo mũthenya o mũthenya wa Thabatũ-rĩ, nĩo mahingĩirie maũndũ macio nĩ tũgũcokera hau, nĩo mahingĩirie maũndũ macio nĩ ũrĩa mamũtuĩrĩire cira atĩ nĩ mwĩhia. Ningĩ-rĩ, o na matakĩonire ũndũ wa gũtũma oragwo-rĩ, nĩ gũthaitha mathaithire Pilato atĩ oragwo. Na marĩkia kũhingia maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo ũhoro-inĩ wake, makĩmũcuurũria, makĩmũruta mũtĩ-inĩ, makĩmũiga mbĩrĩra-inĩ. No Ngai nĩamũrĩ- nĩamũrĩ- nĩamũrĩkĩ no Ngai nĩamũrĩkĩrie oime kũu kũrĩ andũ, kũrĩ arĩa akuũ. Agĩcoka akĩonwo matukũ maingĩ nĩ ũndũ arĩa mambĩrĩirie mambatĩte nake Jerusalemu moimĩte Galili. O na rĩu nĩo aira a kumbũrĩra andũ ũhoro wake. Na ithuĩ nĩ kũmũrehera twamũrehera ndeto njega cia ũrĩa kĩĩranĩro kĩrĩa maithe maitũ merĩirwo kĩhingĩtio nĩ Ngai, nĩguo ciana citũ igĩe nakĩo. Agĩkĩhingia nĩ ũrĩa ariũkirie Jesũ, o ta ũrĩa handĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi ya kerĩ ũũ: 'We nĩwe mũrũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara.' Naho ha ũhoro wa ũrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu ndecoka kuona ũhoro wa Kuona-rĩ, Ngai nĩoigire ũũ, nĩngamũhe mĩtũũgĩre ĩrĩa mĩtheru na ĩrĩa ĩtarĩ ihingo ĩngĩagwo, o ĩrĩa Daudi erĩirwo. Nĩkĩo ekuuga thĩinĩ wa Thaburi ĩngĩ atĩrĩ, ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru onane na kuora. Amu-rĩ, Daudi arĩkia gũtungatanĩra matukũ-inĩ make kũringana na ũrĩa Ngai endire gwĩkwo-rĩ, agĩcoka agĩkoma toro, agĩthikwo hamwe na maithe make, agĩkĩonana na kuora. Ĩndĩ ũcio Ngai ariũkirie ndaigana kuona ũhoro ũcio wa kuora. Hĩndĩ hakĩrĩ ũguo, ariũ a Ithe witũ, menyai atĩ ũhoro wa kũrekerwo mehia nĩũkũheanwo kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Ningĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũmwĩhokete nĩegũtuo mũthingu nĩwe, eherio maũndũ-inĩ mothe marĩa watho wa Musa waremirwo nĩ kũmwehereria inyuĩ nĩguo mũtuo athingu. Tondũ ũcio-rĩ, menyai mũgakorererwo nĩ ũhoro ũrĩa waririo nĩ anabii atĩrĩ, rorai inyuĩ arũrũkani magege na mũũre biũ. Nĩ ũndũ-rĩ, he wĩra ndĩraruta matukũ-inĩ manyu, na mũtiĩtĩkia atĩ nĩndĩraũruta, o na mũngĩheo ũhoro waguo nĩ mũndũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tondũ wa mathomo macio merĩ wa ani, Ngai akũrathime. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani na rwĩmbo rwa 81 gwĩ gĩkeno kĩnene ma tũgũtongorio nĩ kwaya. Mahinda maya nĩ mahinda marĩa tũraririkana gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Kwaya namba 81. Tũrũgamĩte o ũguo tũrorete mũtharaba nĩ tũkũmbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo. Rekei tuge twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩinwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa itatũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Mwathani witũ Jesu Kristo, we rĩrĩa hĩndĩ ya mbere wokire, watũmire mũrekio waku agagũthondekere njĩra mbere yaku. Tĩkĩra gũtũma atĩ ndungata ciaku na aheani maũndũ ma hitho maku mathondeke ũguo njĩra yaku, makĩgarũra ngoro cia andũ arĩa aremu, magĩe na ũũgĩ wa andũ arĩa athingu, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agacoka gũka gũcirithia thĩ ĩno, tũgakorwo tũrĩ andũ arĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, o we ũtũire ũthamakaga hamwe na Ithe witũ na Roho Mũtheru, o we Ngai ũmwe hingo ciothe wa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia.